Riboti ya kamĩtĩ ya NCIC yonanĩtie ndũrĩrĩ 8 gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio cigwatĩire gĩcunjĩ kĩa 87 kĩa mawĩra honge-inĩ cia thirikari. Kanjũ ya thikabu kanitha wa Gathoreki kuga watho wa kũhotomia ũhũthĩri wa nenda waya kũhũthĩrwo ũru kũhahithia ng'etherĩa thirikari. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka ũritũ wa rĩendekithia rĩa president rĩa kwenda Kenya amwe mahoragĩrio thitima. Equitable distribution opportunities. Reasoning nĩ tondũ ũtĩ na thitima ya kũigana na kĩrĩa ingĩũria nĩ thirikari ongerere mbeca tũthondeke thitima nyingĩ. Wale waliokuwa wakidhania kwamba kifo cha baba kitafanya ODM ikufe, ODM ndio iko imara zaidi. Arĩa maroire ibande oica ikuhĩ na arĩa makoretwo makĩrera ibande na matuĩte kura nĩngũmũringĩrĩria na njĩra nene mwĩtĩkĩre mũthiĩ cia kuoya kura. Rĩu magĩũka gũkĩoya mũgũnda rĩ na nĩ mũgũnda njikarĩte mĩaka ĩyo yothe rĩ ona kũu nĩ ta gũkĩnjũraga. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC yugĩte nĩ gũkoretwo na mũthutũkanio wa ndũrĩrĩ ũheani-inĩ wa mĩeke ya mawĩra honge-inĩ ngũrani cia thirikari na mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Na ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩyo wonanĩtie ndũrĩrĩ 8 iria nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cikoretwo ciĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100 kĩa mĩeke ya mawĩra. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ĩyo yugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ikundi cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ 15 harĩ kaunti 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ya kamĩtĩ ĩyo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Riboti ĩno njerũ ya kamĩtĩ ya NCIC ya mwaka ũyũ yonanĩtie atĩ thĩinĩ wa kambuni cia mũingĩ 299 na iria iranyitĩra itemi maumĩrĩra-inĩ ma riboti ĩno, ndũrĩrĩ 8 nene bũrũri-inĩ nĩcio Gĩkũyũ, Kalenjin, Luo, Luhya, Kamba, Kisii, Meru na Mijikenda ikoretwo igĩtongoria harĩ ũrũgamĩrĩri na ũruti wa wĩra kambuni-inĩ cia mũingĩ, igĩthamaka na gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ 100, arũme magĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ 100, gũkũ arĩa marĩ na wathe makĩnyitĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 1.8 harĩ 100 na kwaga kũhingia gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 kĩrĩa gĩathĩrĩirwo nĩ watho wa bũrũri. Danvas Makori nĩ kamishna wa kamĩtĩ ya NCIC. 34% of the pita kabisa na kuenda. Now this is very sensitive because we've done a lot of work and this work in this coast. But as you can see, there are 34.4% of one community wamevuka kidogo. Makeria ma ũguo riboti ya ũthuthuria ya mathukuru ma university cia mũingĩ yonanĩtie atĩ 11 nĩcio ithingatĩte mawatho ma kamĩtĩ ya NCIC, gũkũ mangĩ 29 makĩgwetwo gũkorwo na ũkabira na gĩkĩro kĩnene, ndũrĩrĩ 6 igĩthamaka ũtongoria-inĩ na ũruti wa wĩra mathukuru-inĩ macio, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩyo yugĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ mĩena ĩrĩa marĩ oro hamwe na kũingĩrĩrwo nĩ ateti. As a commission we say beyond even just diversity, you ought to get the best of the best. We should always be fair, answer to our children, political leaders. Usilete siasa kila mahali. University is not a place of siasa, it's a place of learning. Let kids learn, let them led by the best leadership, and we will really help. Oho riboti ĩyo nĩ yonanĩtie kũingĩha kwa ikundi cia ekinaĩ, kaunti 15 harĩ ciothe 47 ikĩrĩkana gũkorwo na ikundi icio, NCIC ĩkĩheana mũkana wa mathĩna marĩa mangĩgũmĩra bũrũri angĩkorwo Akenya matigũteanĩria ũkabira. Daktari Samuel Kobia ni mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. There has been a clear demonstration that we don't have equitable distribution opportunities. Employment, for example, there are many areas in which those opportunities are not made available to majority of Kenyans. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu ginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kanjũ ya thikabu kanitha wa Gathoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũrutaga wĩra wayo na njĩra ya kĩhoto na waragania, ĩkiuga watho wa kũhotomia kana kũramata ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria waya kũhũthĩrwo ũru nĩ thirikari kũhotomia kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa kwĩyaria nĩguo gũkiria arĩa mamĩrutaga mahĩtia. Athikabu acio ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ, makiuga athikabu acio makiuga honge imwe cia thirikari tikoretwo igĩtungatĩra Kenya ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa ũgomeire honge icio. Mwandĩki witũ Sam Njuguna niwe ũratũhinyĩria icio.
Thutha wa kĩgomano gĩa kanjo ya athikabu a kanitha gatoreki mwena wa Karen gũkũ Nairobi, na kayũ kamwe meyumĩrĩtie na kuga merikebu ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩrathingitha. Mambĩrĩirie na kũruta mahĩtia watho wa kũramata ũhũthĩri wa nenda, makiuga ũrongoreirie gũkiria ang'etheri a thirikari. Philip Anyolo nĩ mũthikabu wa Diocese ya Nairobi. It seems that the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Act can be abused to silence government critics. Makinyĩrĩirie thirikari ĩbatie kũhĩmbĩria mawoni ma Akenya othe, ĩndĩ magĩthingata Akenya na makĩria andũ ethĩ kũigĩrĩrĩka ũhũthĩri-inĩ wa nenda. We have always called on the public, especially the youth, to use civil language when raising concerns online. We recommend that the offending clauses be expunged. Matitigĩtwo na thutha gũcakaya kwĩhĩrĩria kwa ndamathia ya ngukumio, makiuga nĩ thingithĩtie mũthingi wa ũruti wĩra wa bũrũri. Anthony Muheria nĩ mũthikabu wa Diocese ya Nyeri. Our biggest setback as a country remains the high level of corruption in many of our systems and at all levels of decision making. We still believe that together we can break the chains of corruption. Ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, morotete mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA, makiuga thibitarĩ cia kĩmĩceni ikirie gũkirimania mĩrango. The medical scheme cannot survive if the health providers, that is hospitals, are not timely and sufficiently paid. You know, you are owed about 20 million shillings, and in a month you are paid 400,000 shillings. It can't even suffice to pay for the hospital staff salaries. Ona mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE no maũrutĩte mahĩtia, makiuga gũtirĩ na ũtheri mwega ũwĩgiĩ. The rationale, choices and general development of the CBC that has now taken the CBE tag have been without clear guidance to the teachers, parents and students. Matirihĩte na kũria andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na nĩguo makanyita itemi kũrehe mogarũrũku wathani-inĩ thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. We encourage the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, to increase the number of registration stations even in the remote areas. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Karen gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na rĩu tũrongoreria riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na mũrũgamo wa President William Ruto wa kuga bũrũri nĩ ũkwambĩrĩria kũgayagĩra mũingĩ hinya wa thitima na matĩna nĩ ũrutĩtwo kana nĩ ũtumũrĩte ndereti hiyo, gũkĩrĩkana ikinya rĩu rĩa gũcũngĩrĩra bũrũri gũte ũcindani waguo kĩwonjoria. Na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Steve Gacie augĩte ũcio nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra nginyagia iganda kũbuta aruti wĩra amwe, na oho bũrũri ũrwo nĩ igoti rĩmwe rĩrĩa ũnganagia. Ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia a maguta gũkũ bũrũri-inĩ Martin Shoba augĩte ihinda nĩ ikinyu bũrũri wa Kenya wethe anyiti itemi mekũigithia rũhonge-inĩ rwa hinya wa kũhũthĩka nĩguo kuongerera mũigana wa hinya wa kũhũthĩka ũrĩa ũrabatarania gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩkitũ Werũ wa Mwangi nĩ wore na riboti ĩyo. Thĩna wa ũnyihu wa thitima nĩ wĩrĩkanĩte nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda inene bũrũri-inĩ, no ĩndĩrĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri atĩ icigo citiganĩte bũrũri-inĩ cia kwanjia kuona thitima na matĩna rĩgĩtũma kũgĩe na wagagu. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria akiuga atĩ he bata bũrũri wĩcũranie ũrĩa ũkwanjia gũciarithia thitima makĩria. Ũcio wa thitima nĩ ũkoretwo kuo, na ũrĩa andũ matoĩ nĩ atĩ Kenya ahũthĩri a thitima nĩ ingĩ gũkĩra thitima yenyewe, na nĩkĩo andũ amwe mahoragĩrio nĩgetha andũ aya angĩ mone. Ũguo reasoning nĩ tondũ gũtirĩ na thitima ya kũigana, na kĩrĩa ingĩũria nĩ thirikari yongerere mbeca tũthondeke thitima nyingĩ mũno makĩria, no tũthondeke thitima ona tĩrĩa kũrĩa Olkaria nĩgetha gũkorwo na thitima ya kũigana a Kenya arĩa me gũkũ. Mũtaaramu wa wonjoria na ũtonga wa bũrũri Ndagĩtarĩ Stephen Gacie akiuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩngĩtũma bũrũri ũte ũcindani wa kĩwonjoria kũrĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie ta Ethiopia marĩa maraciarithia thitima nyingĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo tũkĩona investors kana manufacturers magĩthama makĩria nĩ ũndũ wa the cost of production na kaingĩ rehagwo nĩ thogora wa thitima. Kuo rĩrĩa tuona
bũrũri ũkiuga nĩ ũgũthiĩ ningĩ population thitima nĩ kuga atĩ nĩ tũkuru competitiveness harĩa tũratigarĩtie tondũ nĩ kuga manufacturers marĩkoragwo mena ĩrĩa twĩtaga time down makaremwo nĩ commit their production na rĩmwe makahũthĩra the alternative source of power ta generator thermal energy. Goro wa indo na namba nene yandĩkwo gũte mawĩra iganda-inĩ nĩ ũgwati ũngĩ augĩte ũngiumana na ũgai wa thitima. Wa kerĩ nĩ kuga kũrĩ anake na airĩtu arĩa marutaga wĩra kuo hihi marĩrũgamio mawĩra nayo ĩkĩgĩe na impact harĩ families iria cikĩbenefita directly kuma kũrĩ the industries nario economy nĩ ũndũ wa kwaga ũciarithia kana production especially igoti tukiuga consumption tax rĩrĩa production yakĩthiĩ thĩ no tũgĩe na ripple effect harĩ sector iria ingĩ rĩrĩa thitima yagĩa na ration. Maya mokĩte rĩrĩ Martin Shoba mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia maguta gũkũ bũrũri-inĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu bũrũri wanjie gwetha ngwatanĩro cia aigithia kuma nja wa bũrũri nĩguo moke mathũrime na moe mĩeke ya gũciarithia thitima nginyagia cia hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Kenya twĩ ready na ithuĩ especially kĩama kĩrĩa twĩtagwo Petroleum Outlets Association of Kenya twĩ tayari kũnyitanĩra na mũndũ ũngĩ wothe wĩna kũu nja either ena mbeca kana ena ũgĩ kana ena kĩndũ gĩothe kĩngĩteithia gũkũria industry ya energy thĩinĩ wa Kenya tumuonie ũrĩa Kenya kũhana na tumuonie mĩeke ĩyo kũrĩ erĩ nĩgetha ahote gũkũria industry itũ na ithuĩ tũhote gũkũra. Ngiribotra ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ ndeto nĩyo atĩ kwaya gũkinya ihinda gũtuĩke rĩu nĩ mũrĩhoragĩrio hinya wa thitima kwambĩrĩria thaa 11 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mangĩcũngĩrĩrwo nĩ kũhorio gwa thitima tondũ nĩ tuonaga ona matũra marĩa hihi kũgĩkorwo kwĩna thĩna wa thitima ta gũthũka gwa transformer ũkoraga ciĩko cia gũkuua ũgitĩri nĩ ciongererekaga na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ kuga ekinaĩ nĩ moyaga mweke ũcio nĩ tondũ maramenya hingo ciothe kwĩna nduma maũndũ maingĩ ngoma nĩ endete hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga na to ũguo tu kũrĩ na arutwo magĩthomaga mathaa ma ũtukũ kũrĩ na andũ marutaga mawĩra ũtukũ thikũ ici nĩ kwagĩire mawĩra ma 24/7 ma supermarket mĩkawa ona kũrĩ ibanda ũkoraga kĩra operate mathaa 24 ũguo hĩndĩ ĩyo ũtukũ kũrĩ na andũ angĩ mararuta wĩra na kũngĩkinyanĩria atĩ mũrũgamo ũcio wa president atĩ andũ amwe nĩ marĩhoragĩrio thitima between mathaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 ũguo nĩ kuonania ona economy ya bũrũri nĩ gũkobobana kana nĩ kũhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nderetio nĩ tũkũrika thĩinĩ wayo wega wona twakinya ihinda rĩa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũguo woige mawoni maku nĩ ndĩroka nĩgetha ndĩmathome kana ndĩmamũkĩre na njĩra ya thimũ nĩgetha tũteithanie tuone hihi kana harĩ kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kana tũgĩtĩkĩre ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Tũgĩtigana na icio ambunge a mwahũ wa thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mokereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga akoretwo akĩhĩngĩca mũingĩ wa Kĩrĩma makĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgwandĩ mwena wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ. Maugĩte Gachagua gũtirĩ na ũndũ ateithirie mũingĩ wa gĩtarũ kĩu naguo hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ makiuga o megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩguo mamathĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire mawega kũu thirikari-inĩ. Injinia Gacoki Gĩtarĩ nĩwe mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Kibaki akorirwo nĩ amweshimiwa akĩrwo nĩ ekomatharau oume thirikari-inĩ nake akĩmoria mwena thirikari yanyu mũrenda kũndwara ũguo twĩnyitio vau ka tũthame twĩnyitio vau ona tweto njerũke guoya ona tweto tũgege nyitio vau na thirikari kwĩ thirikari ya mũgoma takorwo tũtinyitĩrĩire thirikari-rĩ barabara ĩno yanyu nĩngĩrekĩrwo rami barabara ĩno nĩngĩrathingo marima nĩ tũngĩona tenti ici tuona ũmũthĩ koguo tũnyitĩrĩre thirikari nĩ sawa. Akĩaria ihinda rĩu nake mũmbunge wa Othaya Michael Wainaina wa Mbogo augĩte matirĩ hĩndĩ mangiuma thirikari-inĩ ĩrĩa ĩramateithĩrĩria kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Rĩu rĩrĩa twerirwo tume thirikari-inĩ-rĩ ngĩta mbunge gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ ngĩmera ikarai haha mai wa Kibaki kaũndũ anjĩrire ndũkanaume thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana iwe ngĩgoka-rĩ nĩ ũgeka atĩa ngĩmauti kuma thirikari-inĩ ambunge Nyĩrĩ maumire thirikari-inĩ nĩ tũraka barabara rĩu tarĩu mũthĩ ndahingũra thibitarĩ ĩyo ndahingũra thoko ndahingũra barabara ndahingũra KMTV nyũmba cia arutwo ndahingũra stadium nĩingĩhingũra indo icio reke twĩtĩkagĩria atĩ thirikari yaruta wĩra tuka-appreciate wĩra ũcio mũrute gwitũ Kibaki agĩũka gũtiarĩ barabara ya rami ona ĩmwe ona gũkũ nĩ gwakĩrĩ rĩu kwĩna barabara cia rami barabara icio nĩ thirikari yakaga. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya nĩ athingatĩte aikaria gũkũ mũciĩ wa Nairobi
metekire kwiyandikithia taiki ya kura niguo makahota kunyita itemi ria guthura atongoria aria mekwenda hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Hamwe na ũguo Gakuya nĩ orĩtie andũ arĩa maikaraga gũkũ Nairobi kana makonjorithia kuo no mathuranagĩra kũndũ kũngĩ mathamie kura ciao nĩguo makahota gũthura atongoria mangĩhota gũtuithania mathĩna ma kũrĩa matindaga kana kũrĩa maikaraga. Na Gakuya ikĩte rĩtana rĩu oro rĩrĩ ũthuthuria wa mawoni ma mũingĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gũkũ Nairobi wonanĩtie harĩ atongoria arĩa maramereria gĩturwa kĩa ũgavana mata gũkũ Nairobi nĩ ũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 45% aumĩtwo thutha nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino na gĩcunjĩ kĩa 30%, nake gavana Johnson Sakaja akanyitĩrĩra namba 3 na gĩcunjĩ gĩa 13%. Nengwenda kuoya mweke uyu ndirikanie aikari matura mothe maitu ma Nairobi andu maruma twina kahinda gaka ka mwaka tomwe wa gukorwo tugithii na mbere kwiyandikithia na andu aria twitaga Gen Z aria maroire ibande oica ikuhi na aria makoretwo makirira ibande na matuete kura ningumuringiriria na njira nene mwetikire muthii itu-ini cia kuoya kura na nigetha tuhote gukorwo ati ni tukwa Nairobi ni tondu mucio ni mwene urite na mucio mungiaga kucokereria na kura iyo nio ngo iria gatugitira muthenya wa rucio na koguo ndamuria na gitio ona aria mathukumaga itura riri ria Nairobi na magakorwo mainukaga kuria matura maria turiganiti ndamuria na gitio metekere tugokoe Nairobi ithuothe ihinda riri na nigetha tucokie Nairobi haria yagirire na andu aitu no twikire uguo na njira ya kwirutira twetekere kureo handu ha kumicokia gicagi umicokie guku na gutire tukituo utangithie ucenjie kureo koguo kureo ni ya bata muno itikirai andu aitu tunyitanire tondu mumenye kamuingi niko koyaga ndiri Inoro Shesheni hakuhe nawe. Nĩ gũtumũkĩte ngucanio cia mũhaka gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Laikipia na kaunti ya Meru mwena wa Timau kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe rĩu ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti icio cierĩ. Na bamĩrĩ ĩyo ya Grace Muthoni wa Wambogo yugĩte thirikari ya kaunti ya Meru ikoretwo ĩkĩgeria kũmatunya mũgũnda wao wa ĩka 70 ũrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 55. Mwandĩki Gĩthui wa Irimũ nĩ amũrĩkĩte makaya ma bamĩrĩ ĩyo. Mũgũnda-inĩ kwa bamĩrĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta ya Gĩtumbĩ maratuonia itoka iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ya Meru mũgũnda-inĩ wao ũrĩa maugĩte kuma mwaka-inĩ wa 2022 makoretwo makĩona andũ mataramenyeka magatema mĩtĩ na gwĩthiĩra nayo na ica-inĩ ikuhĩ thirikari ya Meru ĩrambia gũita gĩko mũgũnda-inĩ ũyũ. Rĩu gũkũ kwaingĩrirwo na njĩra ya mbere kwamba gũcũkio mĩtĩ ĩgĩtemwo marũgiri makĩrutwo gĩti citũ ikĩiywo gĩti igĩrĩ magĩthiĩ nacio na gũkĩambĩrĩria gũtuĩka makĩambĩrĩria kugaga rĩu nginya arĩa maikarĩte na gũkũ atĩ rĩu gũkũ nĩ kwao. Kuma rĩrĩa ndahikire 1879 tutũrĩte mũgũnda ũyũ na haha tũikarĩte nĩ harĩa tuonirio na tũratũra twĩna thayũ mũndũ arutaga wĩra wake nginya mwaka wa 2020 rĩrĩa twakorirwo gũkũ ũguo tũkĩona andũ moka maita magĩita garbage nyingĩ gũkũ mũgũnda ũyũ. Ũũ nĩ thutha wao gũkorwo macirĩte na igoti rĩgatua atĩ mũgũnda nĩ wao. Cira ũcio watuirwo mweri 5 mweri wa Oktoba mwaka wa 2022 na tukirwo ni twahota cira. Ni marokire na maraita takataka eno maitite haha. Riu nie ndingĩruta rĩtana kũrĩ thirikari oĩ ndeithĩrĩrie. Rĩu mayoka gũkoya mũgũnda rĩ na nĩ mũgũnda njikarĩte mĩaka yothe rĩ ona kũu nĩ ta gũkĩnjũraga. Guoya wao rĩu ũrĩa atĩ marorete kũingatwo kuma mũgũnda-inĩ ũyũ magĩkũa atĩ nĩ andũ anene thirikari-inĩ marawenda. Hawa watu wanataka kugrab hii shamba na wanatumia mambo ya public interest, sababu Timau before hapa hivi kukue Meru County ilikuwa bado na kuna mahali ilikuwa imealloketiwa hiyo pati ya kufanywa hizo mambo wanataka za kama dump site. Hiyo shamba imekuliwa na watu. Turahoya Madam CS aigue kĩrĩro gitu ũyũ nĩ maitũ witũ atũrĩte haha mĩaka 56 turahoya mũtũiguĩre na mũtũteithie. Bamĩrĩ ĩno no yũrĩtie thirikari kũmagitĩra nĩ amu mũgũnda wao ũraikara ũgĩtonyagwo nĩ mbatoni cia Nyanake. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga.
Kimaturi no thite na mbere na gucakaya kurumirira kubeisa kwa ngarama ya muturire guko avuri ya biashara makiuga ona thengi gukorwo makoragwo makiuma kwao kiroko tene ona kwendia matirakorwo makiendia ko customers yurite tarugo tukitete na gutuka thaa igiri tumacere ni thaa ithatu tubinge themwe na ringi wakorendia gano no kariwega na riu ni mwana ukuthi kurugira kana ni atio gwika na murigo una gwete kwatera murigo muthaka no aguri gutire angire mugite mari na guoya munene na makiria ivinda riri ria thiguku cia December guku magitonya gukorwo magicokia ciana mweri-ini wa Januari murebi uthukite na niguitho tuna njega cia kwendi ciagirite kwagira na itena mbeca iyo andirariwa tugwika tena nona guku na thirikari iruga ati ciana turibagire mwana ngiri 50 thirikari kwana ndina cia nyigire cia mabatha murebi ngiri igana ni nduta ku riboti ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ni yuritie gutigirira kuri na riera riega ria kurutira biashara niguo kuguciriria onjorithia muciini munene wa Eldoret niritana ria rikite kurutwo ni ahuri biashara amwe kaunti-ini ino aria marauga ati hari maundu maingi magirirwo gwikwo niguo gukuria wonjorithia muciini munene wa Eldoret. Ni maundu maingi magucagiriria andu gukorwo taru kwina riera riega maundu megie wonjoria riu muruta maciini magikorwo governor agiru gukorwo agicugurika namo kumekio atiriri akorwo ni maundu maria yani makoragwo mekuo mohoro wige wonjoria ni mega ria ria wonjoria ni riega. Wafanyakazi hawana amani kwa sababu most of the time wanakimbizwa sana kanjo. Hata ukiangalia jinsi tax inavyokolektiwa, we have so many people who are not even kanjos but they are collecting tax from businessmen and harassing them. So nilikuwa naomba kwamba kama governor anaangalia jambo hilo. Ningine maroria thirikari ya kaunti ino gwikira matawa ma barabara icigo-ini itiganite niguo kuhotithia biashara gutwarithio nginya mathaa-ini ma utuku. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Narok County ni mariko meyumiritie kwanyu. Thutha thiku imwe athuri a ruriri rwa Maathai kwanira ati Joshua Ole Kaputole wa kiama kia Jubilee ni aheretie githurano-ini kinini kia ward ya Narok. Riu Kaputole ni ateneirie ndeto ino akiuga athuri a matina mweka mweke ga kwiyaria na kuga we ndarari ho riria athuri a mararanagiria na gavana na kuria rumiriri yake magathie na mbere kumuchagura kuona ni agakorwo barotini. Wazee ndio walikuja kwangu na wazee kukuja kwangu rika baba yangu ambaye yeye alipumzika, mimi singekataa kuwasikia. Sima ningewasikia wakisema tunataka hii na hii. Kusikia kwangu hawa wazee sikupewa nafasi ya kuongea. Mimi niliwasikiza lakini wao hawakunisikiza. Sasa mimi siwezi uza chama ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ni chama ya heshima. Hiyo ni chama ambaye iko na nafasi ya kila mtu. Mimi sijaongea na sasa nimeongea. Niko kwa ballot 100%. Mimi kuja kuambiwa atiketi ati ndio tukufanyie governor akufanyie. Mimi sitaki governor anifanyie. Nataka governor afanyie wananchi kazi. Handu-ini haina oroki murutio kuma kaunti ya Narok ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Nitugure kaunti ya Nyandarua. Atongoria athure kaunti-ini ya Nyandarua ni morĩtio na kũhinyĩrĩrio gwĩthema na ũteti wa mũkuna rũmena na gũtungata mũingĩ kwa hamwe kũrũmĩrĩra kũhotoma kwa ũkinyanĩria wa ũtungata na ũthii wa na mbere igũrũ wa atongoria athure kaunti-ini ya Nyandarua gũkorwo mahũkanĩte na gũkorwo mena mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Rĩu mũingĩ kaunti-ini no ya Nyandarua nĩweyumĩrĩtie na kũmoria na kũmahinyĩrĩria atongoria aya kũnyitana na gũka hamwe nĩgetha kinyanĩria wendi wa mũingĩ kĩũtungata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ marabatara motungata mwanya mwanya na marĩa nĩ barabara njega, tungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru, thitima na maĩ. Tukwenda atongoria ũreherwo maendeleo itherũ tuone thirikari nĩ ĩratũrutĩra wĩra. Ateti matige kũhũra maitũ wa kaunti marore maendeleo okorwo nĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa, bara nĩ thũku mũno. Ngĩribota ndeto Kemurutio kuma kaunti-ini ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kemurutio kaunti-ini citũ. Aya kĩno wa Kemurutio nĩ twoiga thĩ, mohoro nĩ twoiga thĩ. Riu nĩ ihinda rĩa tabarĩra ya ũtaũku. Mbere nene njokie ngatho kũrĩa andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũhunguria matũũra-inĩ, nĩ twaigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa tabarĩra ya ũtaũku. Mũthikĩrĩria wakwa, karibu sana nĩgetha twatũrane mũtwe igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno
ĩgiĩ hinya ũrĩa ũhũthagĩrwo mĩciĩ-inĩ itũ na matũũra-inĩ na nginyagia iganda-inĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Thaa imwe hetũkĩtie ndagĩka 27 na ngwĩciria twĩna ndagĩka cigana ona tũngĩkorwo twarung'anga ici na njoke hote gũkũthoma ndũmĩrĩri ciaku na ona kwamũkĩra thimũ nĩgetha njigue mawoni maku mahana ta atĩa. Tũrarĩrĩria ndeto ĩrĩkũ? Nĩ ndeto ĩgiĩ load shedding kana ũhoro wĩgiĩ kũnyihanyihia mũhũthĩrĩre wa thitima kũrĩ andũ amwe kana kũheaga andũ thitima na matĩna. Rĩu nĩ rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na aririe ndeto ĩno kana aheanire proposal ĩyo kana akĩgweta ũhoro wayo hĩndĩ ĩrĩa eriga kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar athiĩte icera kũu na akiuga bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa ũnyihu wa hinya wa kũhũthĩka kana hinya wa thitima, na noguo agakĩendekithia gũkoragwo na icigo imwe cirengagĩrwo thitima kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Harĩ ona maũndũ marĩa mangiumana mega moru mangiumana na ikinya rĩu, na president ndatigithĩirie hau augire bũrũri ũyũ ũrabatara megawatts 5,000 kana ũrabatara ciringi trilioni 1 nĩgetha ũhote kũ boost hinya wa thitima ũrĩa tũkoragwo naguo gũkũ ũkinye megawatt 5,000. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ as we speak kana ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na megawatt 3,158 iria irabatarania gũkorwo ikĩrurumia iganda, ithĩi nĩcio irahũthĩka mĩciĩ-inĩ ya andũ na gatharika. Na kĩrĩa gĩratũma president uge nĩ tũrabatara ciringi trilioni 1 ya kũboost hinya ũyũ wa thitima nĩ gũkorwo kũrĩ na maũndũ maingĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga, nĩ ũkoraga nĩ kũragĩa na mĩako mĩingĩ, kũrĩ na iganda nyingĩ, na ũguo thitima nĩ ĩgũthiĩ na mbere ĩgĩbataranagia. No hihi tondũ we kũrĩa ũikaraga onakora hihi nĩ ũramenyerete kwĩna thitima, kwa bahati mbaya ũkaigua rĩngĩ transformer ya itũra rĩanyu nĩ rĩathũka, mũgaikara mũtarĩ thitima kwa ihinda rĩa thikũ cigana ona kana wiki ng'ima, mũiguaga kũhana atĩa? Tondũ that feeling nĩyo mũrĩkorwo mũkĩigua rĩu angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ rĩa president no rĩkinyanĩrio. No nĩ tondũ tũrĩ na PS wa energy mũthuri ti Alex Wachira nĩ gũtũtarĩria wega nĩgetha tũtaũkĩrwo kana hihi ndũmĩrĩri ĩno kana mũrũgamo wa president nĩ kũnyita tũtananyita wega ũrĩa araugaga kana nĩguo andũ nĩ marĩhoragĩrio thitima kana nĩ marĩheagwo thitima na matĩna na kũngĩkinya nĩ marĩheagwo thitima na matĩna nĩ mathĩna marĩkũ megũcũngĩrĩrwo nĩ ikinya rĩu. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ security kana ũgitĩri. Hingo ciothe kũndũ gũtarĩ na thitima, kũndũ kwĩna nduma nĩ kũgucagĩrĩria maũndũ maingĩ ma atũmwo a ngoma, ũhoro wa ũici, ũragani, maũndũ moru, andũ kũhũrwo ngeta. Maũndũ macio mothe nĩ mokanagia na ũhoro wa nduma kana wagi wa thitima. Ũririkane nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere kũrĩ ona biacara cirutaga mathaa 24. Na nĩ kuga ũngĩkorwo na biacara okorwo nĩ supermarket kana mũkawa ĩraruta mathaa 24, nĩ kuga harĩ na andũ aingĩ mandĩkĩtwo wĩra-inĩ ũcio gũkĩra arĩa mandĩkĩtwo wĩra-inĩ ũrĩa ũhingagwo hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hingo ciothe kuma rũcinĩ nĩ kũrabatarania gũkorwo na andũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra rũcinĩ akaumĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ. Ũguo nĩ marutaga na shift, ũmwe akaruta kuma rũcinĩ akinya mathaa maigana na ma hwaĩ-inĩ akauma nĩgetha nake ũrĩa ũngĩ agoka. Ũguo nĩ kuga kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa na ũhoro wa rationing ya thitima, ona mĩeke ya mawĩra nĩ kũnyiha. Oro rĩrĩ tũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa youth bulge, atĩ ayuthi aitũ arĩa marauma mathukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa igũrũ na mativeti-inĩ nĩ aingĩ mũno na arĩa mararĩkia nginya form 4, noguo tũtirĩ na kũndũ gwa kũmatwara, gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra. Ũguo maya gwĩkorwo na oru makĩingĩra kũrĩa nduma-inĩ gwĩka ciĩko cia wĩkinaĩ, nĩ tondũ kũngĩtuĩka iganda imwe nĩ iraremwo nĩ kũrun 24/7 nĩ gũbuta cigũbuta andũ acio megũcoka mathiĩko megũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ kũnyarira andũ arĩa hihi makĩhonoketie kanyamũ kao. Na ndakwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na PS wa energy mũthuri ti Alex Wachira, na oho no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Kenya na tũigue mũrũgamo wao hana atĩ. Alex Wachira egũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki witũ Sam Njuguna, na wa Kenya tũkwamũkĩra mawoni mao kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga
makiaraniria na Mwarikito Johnson Muriithi. Mbere nene Kenya behutie ndumiriri ciganona ni undu wa mathaa na mundu gwitwo Njamba wa makutano aranjira tugakinya gikiro gia Singapore ri thitima ikihoragio guo ara tukinyite kwagiriire kumenyekane kuria thirikari ingithundura thitima no ti kuhoreria andu. Ucio ni Njamba wa makutano. Aya, John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma kia Matheri Githumu aragwa kuhoreria thitima kiu tikio kihonia thirikari ne menye uria hinya wa thitima ugukinyanira. Aya, ari na Muthe Mwangi Njogona akiaranjira ithe wa Ithira oi insecurity na selfishness nicio ikugumira icunje imwe ingiaga thitima. Rwimbo ngukira o uguo by Evangelist Kiama wa Maru. Mzee Mwangi Njogo muno enda gucungirira ngahiha na Wakamanu hendi erega kunyandikira ndumiriri ndacokire kumiona nga nyinukite. Wakamanu muthe ni ngwenda kuigua murugamo waku hana ati hendi ngenda misire mawoni maku. Haya, John Muthoga nyina wa Thuo ndakwichinda ndathoma yaku. Jeff Muga, that's multiplying trouble. May they reduce trouble. Ni ndereba thagia wa Kianjoya. Jeff mutongoria kuma kwareganwo na mubango wa Adani iheo wira ni kugeria uria guthenia aria mareganire nayo ni Como wa Njeri kuma Muthengera. Okay, Jeff kuhoria thitima ni guthukia uchumi wa Kenya koguo President Ruto ndakae gwika uguo njitagwo 2W kuma iria watuka Kieni county ya Nyeri. Thank you. Icio ni mucia ndumiriri ciaku iria ndahota guthoma. Ati wakati huo watu wanakuanga busy. Horo wigi ta kiria andu ingi makoragwo busy mathaa macio gutira andu ingi makoma hingite wira mathaa macio ma 11 nginya thaa 4. In fact una kuri angi maumagira wira hindi yo oko ni ta endia miariro maumagira hindi yo hwaini ucio etako maundu ta ma Kinyothi ni mutheki wa Kianjata uranjira the 12 ni Aran kuma Yego Kangima na uhoro ucio wa kuhoria thitima miena imwe ni undu ukurehe mathina maingi kuona o mundu ni arabatara thitima na koguo thirikari ibatie kumenya uria ingiongerera hinya wa thitima no ti kuga niri horagia icigo imwe etikai okay. Aya, kiambe ndigane na icio ni tondu wa mathaa tuthie mwena uria ungi na ndira twambe twaranirie na PS Alex Wachira nigetha tugithie na mbere twambe tutaukirwo ni mubango uyu tondu ithuothe ni twaiguire president akiaria hihi ni twanyitire uria augaga kana twanyitire uria ataugaga. Sam Njuguna turehere PS nigetha tuteithie gutaukirwo ni ndumiriri ya president na tondu ni wokire haria gatagati ka hinya wa kuhuthika ari ta PS no accounting officer wa ministry ya hinya wa kuhuthika ni gutwira hihi ni mibango iri kome nayo ya gutigirira ati mubango ucio wa gutuika andu no mahorerio thitima ndungukinyanira kana mebangite tene gutigirira kwina ningiri kuratuika kwina unyihu wa thitima roriri andu marakuho ni mbura kai mutarahota ku utilize mai maya iguthondeka thitima. Alex Wachira ni PS wa hinya wa kuhuthika. Sam Njuguna murehe nigetha tuteithie gutaukirwo ni ndeto iyo. Hwaini mwega. Jeff Muga wa Ithera ni motoguo atariria thiini wa ikireka riri yake ria tabarira ya utauku gukorwo gikiaraniria na mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira ngoro gikimunyita ugeni. Karibu sana bwana PS gukwa ceceni Inooro FM abogeithie muthikiriria na wimenyithanie kuri we. Thengi muno Sam Njuguna ni undu wa kuhe kanya gaka nditagwo Alex Wachira PS wa Energy. Tugikiambiriria ndereti itu thiku nini hituku mutongoria wa bururi ni agikire kuria bururi-ini wa Qatar na agigitariria bururi wa Kenya nduri na hinya wa kuhuthika wa kuigana undu uria ugicungagiriria mathaa-ini ma utuku kwambiria thaa 11 nginyagia thaa 4 icigo imwe igagikorwo itari na thitima kuona ni igikoragwo ikihoretio. Hihi ri miario ya President Ruto ni kuga atia kuri bururi? Comment ni ra rutirwo out of context. President kiria arauga ni ati in certain stadu nukulika na thirikari iria hetukire ni ekirire moratorium mwaka 2018 ebunge igikira moratorium uguo tutikoretwo tugiaka power project uguo ni ku
kuga bururi na ni urakura ni ukoretwo na danger ya tungithii na mbere uguo turathi na mbere then twina danger ya kindu gitagwo tiga power rationing no kahinda gaka twina mwaki wa kuigana isipokuwa thiko iria tutari na wind power muthenya uria tutari na one plant iria out on maintenance no nginya tugeka kindu gitagwo load shedding uguo niguo president araugaga bururi ndungiakika twina maundu ta macio na nikio president arauga reke twake 10,000 megawatts cia thitima nigetha tuhote kugira na mwaki wa kuigana kuhunia a Kenya na muno gwika kindu gitagwo industrialization. Hiyo niyo message iria president arageragia kuira a Kenya. Bwana PS no twende tutaririe kwa ihinda riri bururi uri na hinya uigana atia wa kuhuthika na urabatara hinya ungi uigana atia gutigirira ati ni twahota kwihunia. No kahinda gaka the only days we are having load shedding is not a daily affair. Muthenya wetu na breakdown kana muthenya uria gutai na plant imwe kana igiri kana muthenya uria kwina kindu twitaga low wind output muno hindi iria kwina mbura ndio tukona those days. So kile twenda kuongera ni kindu twitaga spinning reserve nigetha muthenya wetu na for example Lake Turkana ni auma kana Kipeto dirikuo kana Ethiopia Power dirikuo twina mwaki wa kuigana ku power the nation even during the peak hours. Riria gwakigwetwo iguru rigie kunyihia hinya wa thitima icigo-ini itiganite kana niguo ugwikiokaine ta power rationing kuri sector igitanyitwo guikorwo igikihutio makiria sector ta cia mathibitari oro undu mwe na biacara nini hihi ri ni sector ta iriku inyu muri ta thirikari murona ni ikuhutio makiria na kihonia kianyu ni kiriku? Sector hutagia ciothe because kiria andu aria mena national control mekaga ni kurora makarora load uria igana na mwaki uria igana so ukageria kweheria laini cigana ona ikuhota commit mwaki uria winaguo so tutithuraga ati a specific area load shedding ikagwo across the country kuringana na mwaki uria urendeka ku balance na the national grid. Muthia makiria muri ta thirikari ri ni mitaratara iriku muraigithia gutigirira ati hinya wa kuhuthika no akorwo ugikiongerereka guku bururi-ini na getha ona matuko-ini magoka tutigakorwo tugikiona thina wa thitima gukiura orona kana thitima gukihorio icigo-ini itiganite nigetha gukigomania mabataro ma bururi. Ni turenda gwikira kindu gitagwo battery energy storage into the grid nigetha igasto mwaki tondu we have a very unfortunate incident ukoraga twina peak demand ya thaici twina peak demand ya 2,411 megawatts then nayo ikoragwo between thinacara ginya kindu thaa inya cia utuku. After that mwaki demand ugaikuruka ugakora no ikuruka ginya up to around 1,400 megawatts. Uguo ni kuga tungihota gustore mwaki ucio 1,000 megawatts no tuhote kutumira hindi iria twina plant irija kana hindi iria kwina low wind output. So one of the things twenda gwikira ni kindu gitagwo battery energy storage. Kindu kiria kingi twenda kuona kana twikire ni kindu ta LNG gas fired plant tucoke tuongerere plant cia geothermal. So twina various measures but also most important yet next year ni tuongerera another 200 megawatts. They seem to import 200 megawatts kuma Ethiopia. No next year tukuongerera another 200 megawatts to make it 400 na oho twina mwaki turare kuma Menengai 70 megawatts additional na Olkaria twina 63 megawatts additional cia geothermal. So twina enough measures iria tuku make short term mbere ya tuongereire ri mwaki mwingi wa High Grand Force Dam nuclear power plant na maundu ta macio. Ni ngatho muno makiria Bwana PS ni undu ihinda ryaku ceceni Noro FM tukiumiria ri nduge uhoro kuri muthikiriria witu. Muthikiriria ni kumwira energy twina plan njega cia kunyitirira energy na tukamera last mile no turatambia kure kwina issues cia transform turageria rectify na matikamake ati ntukona kindu gitao power rationing. We are very firm in a plans cia ensure that power rationing tutikona na muhindi kore ria president yauga ya guthondeka mwaki muingi tutigakona a lot of opposition tuthondeke mwaki muingi nigetha tu industry tuhote guteithia ciana citu. Ni ngatho Jeff Mugoithira ucio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira no agikigwa ni agitariria thirikari igikire mutaratara-ini wa gukigithia gutigirira gutire na unyihu wa hinya wa kuhuthika nyindire na mangi no gutiga tugithagumia macio na andu-ini ha Noro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njogo na Jeff. Ngatho muno Sam Njogo na muri na PS Alex Wachira ndaigwigwa kaundu kega na kangikinyanira no goke wega oro wigie battery storage ati hinya wa thitima hindi utakorwo ugibatarania na ni muingi no tondu ikaragwo guku raini-ini ri ukorira hindi ira ningi urabatara muingi ndungioneka uguo PS mugikinyaniria uhoro ucio wa kuigaga hinya uria hindi ira utarabatara ni muingi mukawiga handu kibetiri-ini kiu no mwike kaundu kega muno
Hi Jeff Mugawaithira, kuhoria thitima ni kunyarira ahuri biacara na mathibitari ona akora maingihe. Ucio ni wa Kamanu wa Kirere. Ni kwendete muno twethi muno ndingihota kuoya thimu nemo. Handu hogu reke thome ndumiriri ngicigana ona tondu mathaa makwa matirajitikiria. Hari mundu urajuria mbeca ici ituraga ikombagwo kai irutaga wira uriku. Tibenda rona Vision 2030 arona Vision 3020. Haya, rerekithia riu ria president ati ya Kenya mwa mahoragirio thitima tirio ria gireirwo magirecirio ria thitima ikuongererwo tondu tikurega turegete kuriha. Ucio ni Paul Mwangi wa Kigoshwe kure kwa road. Hari mundu ungi urajira adisai subukia saidi ya Kabazi tumezimwa stima na juzi pia zilizimwa. Akoria Jeff, hii ni Kenya gani? Poleni sana andu akure Kabazi na ndeho kado Kenya Power na maragi dikiriri nigetha gutiri korambĩrĩria horo wa rationing cokeria andu a Kabazi kuria thufukia thitima mahote guthii na mbere na mihango yao. Kuhorio gwa thitima ti kwega tondu ciahorio ona thirikari no irithiaga hathara. Njitagwo Kariuki Mucobi wa Gathambi Kirinyaga. Please ne kanyu gwicira aya ni uguo reke ngwira mathaa mandindikite my friend. Ndera tuthi kwi Johnson Muriithi nigetha tuigue murugamo wa Kenya na Kenya cio mekwaria kure kaunti ya Kirinyaga mekwaria handu-ini ha Kenya aria angĩ othe matanagia na mweke wa kuheana maoni mao. Johnson Muriithi turehere Kenya cio tuigue nao hihi marona riendekithie riu kana riciria riu rihana atia. Ndakunyita na njira riagire Mugawaithira kuma studio mwena wa Nairobi na otogu akorwo gutaria muthenya wa mutu ukorwo tukereria ciegie thitima thutha wa mutongoria wa bururi ni William Ruto kuga thitima guku ikoragwo itikoragwo ikaigana na no ukorwo ugiko rationing kuma mathaa 11 nginyagia mathaa-ini ma thaa 4 cia utuku. Ndina ageni reke makorwo makigweta rwitwa na makorwo makienderia kana mubango ni wagirire kana ni marakoretwo menyiritio. Komaritwa gitagwo Paul Wainaina kana son of a detainee kuma Kirinyaga county na maundu maya maroka ogwatuka gugikiuguo tukareherwo maundu mataratuteithia ri maraturehere thina muno. Correction thitima ni ta kuga atiriri wenda guturengera information taru twetagirira news cia thaa 1 TV-ini na radio-ini na thaa 3 koguo ugite urenge thitima kuma thaa 11 nginya thaa 4 ni ta guturengera information na ni that's a weak part of destroying this country. Bamaritwa njitagwo Councillor John Munene ndina kieba kinene ni Trigire President ugane guko na rationing ya thitima kuma thaa 5 nginya thaa 4 ta guko moya ithu turi arimi a mucere na industry nyingi ciothe iwa mucere itheaga utuku koguo kuga ni egutinia thitima kuma thaa 11 nginya thaa 4 ni kuga ni kuraga industries cia moya cia mucere. Kwa mureto njitagwo Mwasimu Njogu thirikari kuga ni gwika rationing kuma thaa 11 nginya thaa 4 ni kuraga uchumi wa bururi uyu tondu thaa icio ni andu marona news thaa icio ni bingo cia naira thoma ringi kuna operation mathibitari-ini ni kuga acio megwika operation makue koguo ti idea njega na matembete gukonsult andu. Amarito to Muriithi Njeru kuma guku Mwea mubango ucio wa thirikari kureta rotation iyo ti mubango mwega tondu riu ungirora mathata macio ni mwandu aingi makoma makiuma tauni makinuka koguo na security thirikari yagirwo ni gukorwo ikimenya ati andu matigakorwo mena usalama ugakorwo te mwega na no rio mikore gitaimaga andu kou kai matena batana wanjiku uria mathurire. Okay, ungituka mubango no approve mugwika tene njereta mukubuthira kana mwikate. Muriithi twina kieba tondu thirikari kana bururi uyu mangi wa rationing ni iroka ni turamenya ti thitima gutari ni turamenya kuri andu thirikari ni mareta gwika biathara riria twatinagirio thitima miaka ria ari bo twatinirio bindi ya president ule wathire President Moi na nirio gwekirwo biathara ya ma generators riu ni gugite cartels cia kwenda kurete generators thiini wa Kenya koguo ti thitima ciagite na ti mwaki utekuo ni cartels irenda kurete generators nigetha cithore biathara na mwananchi wa Kenya. Okay, urona undu ta ugucungirira mathina ringi mathibitari-ini masukuru uboro wa security ngwiciria undu cio akuga thitima irengo ni kuga gugie no kora tondu uici ule muingi no kora ule muingi wikorera kuna nduma na riu ai korome kwenda kuburia thitima kugie no kora ni kuga andu manje kubura ngeta kuhura go gwiko maundu matemega ciana ngoro ni ta thukuru cia binguru bara ciana ikoragwo ikithomera ni kuga ciana citu matena batanacio na no kioro na mararigi na capitation na kuongagirira bici koguo ni tandu matena batanandu koguo kira tungi moria methe alternative means ciole thitima ikuongerereka kana ule tugwika no gutikaburirio andu thitima
marangorokeja power nine meni wirai to contract another body itube thitima urona ta thirikari tena uigirire kuriruga kona rationing kana kona maundu rathitha nĩ thĩna mũtheni ũrarehwo ithuĩ tũrarĩ na aciari akũrũ mũno twamagũrĩire matawa nĩ twameheririe thitima cioka tũnyitĩra gũtitũire manyũmba maguta matawa nĩ magĩire goro rĩu ũratigaga cũguo ena thitima ũkamenya ena security ya kũigana rĩu kuga tũcũcũ tũu na atumia aitũ kũu marĩikaraga gĩcagi ona raping nĩ kũingĩra kũu icagi-inĩ. Okay, thirikari no gwĩka atĩa? Thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa ĩkuongerera thitima kana wakorwo ti ũguo ĩmenye ũrĩa ĩngĩkĩtwara macinani indo ta generator nĩgetha rĩrĩa megũtinia thitima generator igakorwo igĩakana. Ũndũ ũyũ ũrakũmakia? Ũndũ ũyũ nĩ mũmakio aikari mũno ma Kenya tondũ bande ya thirikari meciria ona nĩtakera matinangia tondũ rĩrĩa ĩthũkirie usalama na yathũkangia maũndũ maingĩ marĩa makorwo magĩteithĩrĩria nĩ thitima gũtirĩ bandũ mareciria ũhoro wa Njikũ. Okay, tukirikia sekondi 10 mungiuga ate? Ndengiuga thirikari eciria ũrĩa tũngĩetha alternative means angorwo nĩ contract private companies ikabeo certain areas igasupply thitima no matikoguo ũhoro wa rationing. Ona niĩ ngĩcokera toguo mheshimiwa Njogu auga thirikari nĩ ethe alternatives gũgĩkorwo nĩ rethaga alternatives cia kũrehe ndawa cia covid rĩ oneyo nĩ retherwo alternative thitima tuheo ni private companies tondũ ciekuo nĩ contract ciagĩte mbeca ciothe iratwarwo campaigns na cia alternative power nĩ ciagĩrĩirwo kuoneka. Mũrĩithi ndengiuga thirikari nĩ eciria mũno tondu aikorwo vision ya 2030 yugite 95% ya Kenyans ni magakorwo na thitima turagika utambio wa thitima gutari mwaki thirikari ni eciria kweberia cartels acio marenda kurete generators itikire gutugĩa na mutaratara itambie thitima na etube mwaki tondu mwaki ukuo. Asante na wakaigua munga wa itheracio na ikaria county ya Kirinyaga rengo cokeria mwana gũthika studio kuma county namba 20 county ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi na ikaria cio county ya Kirinyaga ni mahinda matigĩ njĩtĩkĩrie njuge kiugo ona kimwe. Nĩ ngatho mũno Mũrĩithi na ikaria cio ngatho kũrĩ Sam Njuguna ona ngatho ingĩ kũrĩ Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũmũthĩ o ta ũkũ ya kinyanĩra. Ngatho ingĩ nditũ makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno nĩ tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ gĩ na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamũre muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia ũndũire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Iniwe ati soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Mugambo wa Mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita 4. Mugambo wa Mũrĩmi. Mũgambo wa Mũrĩmi. Mugambo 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 wa Mũrĩ
Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira kaunti namba 14 kuringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni kaunti ya Embu. Murimi umuthe twe guku Blue Valley na Blue Valley ni Embu. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu mugunda wake ni munini no akimenya uria angika naguo ni kuhanda miti ya mingurwa. Ni agithiete uguo agathoma githomo kirikiru muno, githomo gia guciarithania miti ino na arutaga wira wa nathari na rikorwo wa muigua. Njitagwa Joseph Njerunyaga kuma itura ria Blue Valley, Embu County. Ni murimi na ngorogwa ni na nursery iria ekuragia mikandamia, avocado, pixies na miti ingi yonthe ya matunda. Ni wega njuge itunda ria cactus ti andu aingi marioi. Na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 mbica ya mbere ni ukuriona na ri ni rihuthikaga muno bururi-ini wa Mexico. Ndina itunda riri urona ria Picre cactus riria riumite South America na guku nirarika wega muno nundu wa ni drought resistant, rina a lot of health benefits. No ngirora ni rirakura matunda mengi muno na kithani kiu murona gia cactus ni kivota kuiga mai during the dry season and the drought season. That's why it's very drought resistant. No ngirora andu wa South America especially Mexico ni magitumagira muno kuma kithani kiu urona ni gitumagirwa irio cia andu na irio cia ng'ombe, na gatunda kau kai very good purple color ni gatumagirwa ku blend na juice above the health benefit cia matunda mau marite. Tatuhe uhoro wa citrus. Thiini wa nursery ino twina citrus, twina ire traditional Washington, neno iraukire pixies, na twina mithemba ingi ya citrus ireta very common but very good. Twina miniora, clementine iria ciaraga matunda manene kwi pix na ni very sweet, na twina brand orange. Guku ni tuciarithanagio gwa toguo mwegua mithemba mingi ya citrus, lakini riria rirathie muno kwa riu ni pix nundu nio market inyitite wega. No mburi arimi especially ara maumite kundu kumu ma concentrate na cactus na citrus nundu irenda kundu kumu, kundu gutae na mai mengi na igakudutira mbia mbega. Tariwa an example pix no gukinyiria kilo 50 per plant na wendetie na shilingi 100, iyo ni ngiri 5 per plant. Wena miti 200, that is about $1 million in a year. Miti ya makadamia ndiri raithi guciarithania, nowe ni aciarithanagia. Makandamia twinamo na tu specialize ite na Murang'a 20 nundu Murang'a 20 niyo yendetwe ni processors kilo nene na share nut ratio yayo is very high. So the processors ni mamiendete na ni mamiguraga at a higher price na ni ciaraga throughout the year, and the yields per year are far much higher than the other varieties. Riu aria na andu othe a Mount Kenya. Uria ningiuria andu a Mount Kenya twavandire miti migunda yonthe igicura miti itaina much economic value nundu tari ukaroria ta mivariti wa after 10 years muti ucio no kuvata ngiri 2 wa utema, lakini tukavanda fruit trees which have high economic values nuregwa muti umwe nurakova per year around 5,000. Ninge uria mware fruit trees anakava utumagire the returns from the fruit trees kugura mbao gwikuga ware miti ukara mbao. Ndugeterere kukathukuma after 10 years to harvest a tree. No thukumage every year or every season with fruit trees and with higher value. Tacokerera andu a Mount Kenya haha. Uria ningiuria andu a Mount Kenya twavandire miti migunda yonthe igicura miti itaina much economic value nundu tari ukaroria ta mivariti wa after 10 years muti ucio no kuvata ngiri 2 wa utema, lakini tukavanda fruit trees which have high economic values nuregwa muti umwe nurakova per year around 5,000. Ninge uria mware fruit trees anakava utumagire the returns from the fruit trees kugura mbao gwikuga ware miti ukara mbao. Ndugeterere kukathukuma after 10 years to harvest a tree. No thukumage every year or every season with fruit trees and with higher value. Ni hau ndikuongerera no reke ngutigire namba yake niguo hau hangi no mukorwo mukiaraniria na imwahota gukorwo mugiteithania. Namba yake ni 0722 782 400 0722 782 400. Giamukira
muthigi wa urimi kuma goko Blue Valley goko ni Embu njita murimi na bemwe mwarimu muco Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kulima tukegumire na kulima. Mundu akukoro no aike mo. Giria uganye maita mana. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Aikaria Gathiga, nginya Mũthĩga, Gakũrwe, nginya Mũkũrwe. Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro, mũciĩ wa Tũginotana. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. kwandĩkĩra marũa ngũtũmĩre na makinye, ndakũmenyithia ruo rwĩ ngoro na ironda iria itoĩ nũ gacionia, korwo mbĩrĩra nĩ kunũragwo ndakũhingũrĩra tũinũke hamwe, tũthiĩ twakene ũrĩa twakenaga gĩkuũ kĩage gũtũrĩria rĩngĩ, ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka, mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega, na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage, na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatuĩtĩka ngoro igakenũka, wathire atĩa noro ndwaugire kũu karĩ kwega atĩa ũtacokaga, wathire ũkĩirĩria mũgĩtiga tũkiugĩrĩria mana ndũngĩhũndũka, ũtũria nĩkĩ kĩratũrĩria no menye nĩ twendaga ũtũre mũno, na ũgĩkuonĩrwo ruo rũta
gũtarĩ mũndũ kĩhota kũrũĩta na rũhĩ ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatwĩtĩka ngoro igakenũka ruthaka muno rwa mundu gwitwo maguta rwimbo ni ndukariganira na rwatukinyiria wega thaa 2 handite wega na ndagika 3 guku ni kwa Inooro FM sheshe hakuhi nawe mataro na ugi na ni njitagwo Wanjiru wa Gũco na indoka nigetha nguthomere imenyithia cia maundu ma bata o undu umwe na imenyithia cia aria marikitie kuhurukio ni Mwathani ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakĩa na gwatuka mbica yaku ĩrĩonagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũre photocopy tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo ũgatwĩtĩka ngoro igakenũka warĩ mũrata na mũteithũrani Twambĩrĩrie na imenyithia cia maundu ma bata. Elizabeth Chebitok Chebos wa Cab Joseph Biwot kuma Uasin Gishu County Ulare location Kapkeno sublocation wa miaka 50 na uraihu wa gatagati na wa chocolate ndoĩkaine kuria ari mwisho onekanire Karatina constituency Nyeri County mwaka wa 2021 ũngĩmuona ni uramenya kana ũngĩmuona kana no uhure thimo 0757847042 kana 0723748411 kana umenyithie borithi iria ĩ hakuhi nawe. Ni kimenyithia kia mundu urite na ungimuona no uhure thimo 0757847042 kana 0723748411 kana umenyithie borithi iria iri hakuhi nawe. Na ni mwihoko witu ati mundu gwitwo Elizabeth Chebitok Chebos wa Cab Joseph Biwot kuma Uasin Gishu County ni kuonekana na family yake ikorwo igicokwo ni thayo. Reverend Macharia Ngutho wa Full Gospel Church of Kenya Thika Central manyitanĩire na komiti yake ni maramenyithania ati igongona ria kugimaria imwana ria mwaka uyu likambĩrĩria wa gatano tariki 14 mweri uyu na ligakorwo St Patrick's Primary School Thika. Graduation ni wa keri tariki 25 mweri uyu o kuu St Patrick kuria makaheo certificate. Marehi maitu ni mafashirire ni undu horo makiria hura thimu waranirie na Reverend Macharia kugerera 0716133706 kana uhure 0720798736 waranirie na Elder Wangai kana uhure 0715691389 waraniria na secretary kana wikinye wabici ya kanitha Equity Plaza second floor room number 202 Thika Town. Tuigire imenyithia-inĩ cia arĩa marĩkĩtie kũhurũkio ni Mwathani. Ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mwaura Macharia. Ni mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mwaura Macharia ni mũriũ wa tigaire Edward Macharia Mũrĩu na Sarah Jabi Macharia. Ararĩ mũthuri wa Julia Hoine Mwaura. Ararĩ ithe wa ciana 5 na nĩo Christine Jabi Macharia wa Rwai Bypass,
Anne Wangui wa Ruai, Susan Jerry Sande wa Busia, Edith wa Boikefafa wa Kakamega na Lucy Muthoni wa Umoja. Aciaranĩirwo na Martha Jerry Musimi, Peter Mureu Macharia, Mutigaire Lucia wa Boi Njuguna na Mutigaire Joel Gitau Macharia, Jacob Rogano Macharia, Masi Wanjiko Mugai na James Mwangi Macharia. Ni maramwe wa Simon Muturi Muirore na Michael wa Niko. Ni muthoniwe wa Tigaire Bartholomeo Mwaura Thuo na Francisca Wangui Mwaura. Ni mama wa aige na guka wa aige. Kuracemania gwake muciĩ Kandara, Gatheru Village na Pioneer Resort, Kariobangi South, thaa 1 cia hwaini nginya thaa 2 cia hwaini. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Thika muthenya wa gatano tarĩki 14 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kandara Kamufera-inĩ, Murang'a County. Simon Mwaura Macharia komathayo. Amen. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mwaura Macharia. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mwaura Macharia. Nĩ mũriũ wa Tigaire Edward Macharia Mureu na Sarah Njambi Macharia. Ararĩ mũthuri wa Julia Hoini Mwaura. Ararĩ ithe wa ciana 5 na nĩo Christine Njambi Macharia wa Ruai Bypass, Anne Wangui wa Ruai, Susan Jerry Sande wa Busia, Edith wa Boikefafa wa Kakamega na Lucy Muthoni wa Umoja. Aciaranĩirwo na Martha Jerry Musimi, Peter Mureu Macharia, Mutigaire Lucia wa Boi Njuguna na Mutigaire Joel Gitau Macharia, Jacob Rogano Macharia, Masi Wanjiko Mugai na James Mwangi Macharia. Ni maramwe wa Simon Muturi Muirore na Michael wa Niko. Ni muthoniwe wa Tigaire Bartholomeo Mwaura Thuo na Francisca Wangui Mwaura. Ni mama wa aige na guka wa aige. Kuracemania gwake muciĩ Kandara, Gatheru Village na Pioneer Resort, Kariobangi South, thaa 1 hwaini nginya thaa 2 hwaini. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Thika muthenya wa gatano tarĩki 14 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ, thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kandara, Kamufera-inĩ, Murang'a County. Hurũka thayũ. Simon Mwaura Macharia. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Stella Wangui wa Njihia. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Stella Wangui wa Njihia. Kĩonekanire tarĩki 7 mweri ũyũ. Nĩ mwarĩ wa Boniface wa Njihia Kago na Mutigaire Cecilia Wanjiko Mugai. Aciaranĩirwo na Vincent Kariuki wa Njihia, Brian Kago wa Njihia na Dennis Wairia wa Njihia. Nĩ gacũcũ ka Mutigaire John Kago wa Njihia, Mutigaire Esther Jerry Kago, Teresia Wangui Kago, John Kariuki Waitiki, Magdalene Jerry Kariuki na angĩ. Nĩ mwarĩ wa ithe na Grace Watiri Kariuki. Nĩ mũihwa wa Kagos, Mungais, Wanjemas, Kiwaras, Kariukis na Mureus. Ni tata wa John, Joseph, Mutigaire Winston, Lincoln na cousin wa aige. Kuracemanio kwao Kirangi Village, Kiambu na Nairobi gatatu tarĩki 12 mweri ũyũ, St Joseph Hall, Our Lady of the Rosary Catholic Church, Ridgeways, thaa 11:30 cia hwaini. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Mutunguru Catholic Church gatano tarĩki 14 mweri ũyũ thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao muciĩ Kirangi Village, Kiambu County. Stella Wangui wa Njihia. Hurũka thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Mutigaire Charles Ndegwa Gathua wa Ngaini Village, kĩrĩ Mũkũyũ, Mathira West, Nyeri County. Nĩ mũthuri wa Mwendonire Esther wa Konyo, nĩ ithe wa Mũshiro na Mutigaire Mũrĩithi, Mutigaire Gathua na Mwendonire Jerry Wangũ wa Mbugu na Nyawĩra, Mutigaire Ndĩritũ na Wanjikũ, Mũkoma na Jerry, Nyangari, Muthee na Muthoni, Wandaka na Wanjikũ, Ndũrũri na Nduta, Njokia na Nyakonyo na Wangui.
Neguka mushukuru na mushukuru kwa aigi. Andu maracemania gwake mucii Ngai-ini Village o muthenya thaa 9 ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Jamii Hospital Mochari Karatina tariki 15 mweri uyu thaa 2 cia hwaini na thutha mathiko marumirire gwake mucii Ngai-ini Village thaa 5. Mwathani Unegre Charles Ndegwa kihuruko gitathiraga na utheri wa hiko ciothe ni umutheragire arohuruko horo ni gutwike guo. Huruka thayo Charles Ndegwa Gathua. Nimukumenyithio gikuo kia Judy Nduta Wairofi. Nimukumenyithio gikuo kia Judy Nduta Wairofi ni mwari wa mutigaire Joseph Kamau Rarimi na Jacinta Wanjiru Rarimi. Ni mutumia wa Joseph Wairofi wa Weru. Ni nyina wa Merisha Wabui Wairofi na Vali Wanjiru Wairofi. Ni mwari muthoni wa John Waweru na Agnes Wabui Waweru. Aciaranirwo na Teresia Gathoni, mutigaire Susan Njoki, mutigaire Lucy Wangari, Ernest Gathundo, Peter Njoroge, Lydia Nyokafi na Gabriel Dekei. Ni tata na cousin wa aigi. Andu a nyumba na arata maracemania kwa mucii Kirigo-ini, Nduberi na Kihenjo Kaburu Githunguri o muthenya kwambiriria thaa 11 cia hwaini ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Mukwa Funeral Home Githunguri wa keri tariki 18 mweri uyu thaa 3 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Kihenjo Kaburu Githunguri thaa 4 cia rucini. Huruka thayo Judy Nduta Wairofi. Nimukumenyithio gikuo kia Mary Lucy Wanja Kariuki. Nimukumenyithio gikuo kia Mary Lucy Wanja Kariuki ni mwana wa mutigaire Samuel Kariuki na Susan Wanjiko. Ni nyina wa Samuel Kariuki na Susan Wanjiko. Aciaranirwo na Joseph Waruiro, mutigaire Joyce Njoki, mutigaire Margaret Nyabura, mutigaire Daniel Kenywa, Wilson Mishoke, Mary Muthoni na Juliet Wanjiru wa Ocean Ply Hardware ya Zimmerman. Nyumba na arata maracemania Sagas Hotel Nairobi thaa 1 hwaini na kwa mucii Kihoya Village Rwathia kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Jumaine tariki 18 mweri uyu thaa 2 rucini. Thutha mahoya na mathiko marumirire kwa mucii Kihoya Rwathia Murang'a County thaa 5 cia rucini. Huruka thayo Mary Lucy Wanja Kariuki. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Meiri Kifuika. Nimukumenyithio gikuo kia Joseph Meiri Kifuika wa Edible Enterprise Limited Naikuru. Ni muri wa tigaire Kifuika Kiondo na Ruth Jerry. Ni muthuri wa Jane Fagaturi Meiri Kifuika na ithe wa Jerry Lucy, Timothy Kifuika, Patrick Mushiri na Edwin Bogwa. Ni ciara wa Emma Wangui. Niguka wa Natania, Serena, Abigail, Ivana Gaturi, Yvonne Jerry na Alvin Joe Meiri. Maciaranirwo na Joel Bugwa, mutigaire Francis Kure, mutigaire Julius Kuria, Mary Wanjiru, Maria Wangui na Susan Wangari. Kuracemania o muthenya gwake Section 58 Nakuru Kibwezi Close kuma thaa 10 hwaini. Mushago ni Jumamothi tariki 15 mweri uyu gwake Section 58 thaa 8 cia miaraho. Akarutwo PNN Mochari Nakuru Jumaine tariki 18 mweri uyu thaa 1 rucini. Ahurukio mugunda-ini wake Kinangop Jafini. Huruka thayo Joseph Meiri Kifuika.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjiru Gachiri kana nyina wa Njambi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice Wanjiru Gachiri kana nyina wa Njambi. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Peter Ng'ang'a na Monica Njambi Ng'ang'a. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Samuel Gachiri Kongo. Nĩ nyina wa Eunice Wanjiko, Emma Njambi, Mũtigaire Lucy Wambui, Mũtigaire Francis Bogwa, Peter Ng'ang'a, Martha Njeri, George Kamau, Jane Wango, David Ndung'u, Zipora Wairimu na Anne Wangari. Maciaranĩirwo na Joseph Macharia na Tigaire Maritha Njeri, David Ndung'u na James Kimani. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mĩcarage, Gathanjĩ Village, Kĩrwara, Gatanga Sub County o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mĩcarage, Gathanjĩ Village, Kĩrwara, Gatanga Sub County. Hurũka thayũ Beatrice Wanjiru Gachiri kana nyina wa Njambi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martha Wangari Mũkĩra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martha Wangari Mũkĩra wa Mtwapa, Mombasa. Nĩ mwarĩ wa Tigaire John Gachoya na Matilde Nyambura. Maciaranĩirwo na Michael Thuku, Mũtigaire Gina Riz Mũrigo, Diodata Wanjiru, Margaret Wahito, Mũtigaire Immaculate Wambui na Joseph Maina. Nĩ mũtumia wa Samuel Mũkĩra Gĩthaiga, nĩ nyina wa Lawrence Ken Gĩthaiga, Theresia Ann Gathoni na John Bosco Gachoya. Nĩ nyaciara wa George Gaita. Nĩ mũthoni wa Timothy Gaita na Grace Wanja a Nyahururu Mairo 4. Nĩ Maramua Wanjiru, Mũtigaire wa Ruguru, Njoki, Mũtigaire Ngũnjiri, Maina, Mũtigaire wa Rũkĩra, wa Ng'ondu, wa Mwondwe na Kĩng'ori. Nĩ cũcũ wa Mila Grace Wanja na Timothy Luka Maina. Kũracemanio Donya Mtwapa. Akarutwo Jocha Mochari Jumamothi tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Mitha igakorwo Infant Jesus Catholic Church Mtwapa thaa 4 rũcinĩ. Ahurũkio gwake Donya Mtwapa. Hurũka thayũ Martha Wangari Mũkĩra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wambui Mũrĩithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elizabeth Wambui Mũrĩithi wa Magogoni Powerline Sublocation, Kirimambogo Location, Kiambu County. Ararĩ Deputy Manager Ndũnyũ Chege Youth Polytechnic, Gatanga, Murang'a County. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Martin Konye na Lydia Mweru. Nĩ nyina mũnyinyi nĩ Mĩrĩ wa Irimũ. Nĩ mũtumia wa Eliud Mũrĩithi Mũciri. Nĩ nyina wa Michelle Njeri, Caleb Mũciri na Lee Konye. Maciaranĩirwo na James Gachanja, Joyce Wangui, Margaret Njeri, Joseph Njoroge, Reverend Patrick Mũciri, Reverend Michael Mwaniki, Tabitha Wanjiru, Grace Wanjiko, Wilson Kiuna, Esther Nyakio. Nĩ aithe ũmwe na Ruth Njeri. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Roslyn Njeri na Mũtigaire Haman Mũciri. Nĩ maramue wa Felix Kagwe, Joseph Gathoga na Esther Wambui. Nĩ tatawe wa George Irogo, Michael Mwangi, Kevin Konye, Stella Wambui, Lydia Nyamweru, Martin Konye, Martin Njoroge, Ryan Konye, Abigail Mwaniki, Gianna Mwaniki, Mugo, Martin, Terry Nyokabi, Lydia Mweru, Charlene Mweru, Betsy Mweru, Janina Riara, Eliana Otugi, Kenneth Konye, Thobe, Haman Mũciri, Moses Gigi, Princess Jerry na Carlos Mũciri. Family na arata maracemania mũciĩ kwao Magogoni, Thika, thutha wa Zen Petrol Station, barabara-inĩ ya Garissa Road o mũthenya thinacara hwainĩ. Nĩ gũgakorwo na memorial service Sitam Thika Town Church
Church Ngoigwa kiumia tariki 16 mweri uyu thaa 8 cia miaraho. Mweri ukarto Kenyatta University Referral Hospital mochari wa kere tariki 18 mweri uyu thaa 2 rucini. Mahoya na mathiko marumirire Kibathithi Village Kaga Sublocation Rally Constituency Kiambu County. Elizabeth Wambui Mureithi, Huru Kathayo. Nimukumenyithio gikuo kia John Mugai Miringu. Nimukumenyithio gikuo kia John Mugai Miringu wa John Big Saitoti. Kiria kioimanire na ndwari ya kahinda kanini tariki 10 mweri uyu. Ni muri wa tigaire Francis Miringu Mugai na Ruth Wanjiru Mugai. Ni muthuri wa Anne Mukuhi Mugai. Ni ithe wa Lynn Wanjiru Mugai na Francis Miringu Mugai. Ni ithe munyinyi wa Abigail Cherotich na Samuel Kipkoech. Ni muru wa nyina na Charles Ng'ang'a Miringu kana Charlie Jane Waithira Mugai na Grace Joki Githinji. Ni maramwe wa Richard Githinji Njoroge, Steve Wabugu, Francis Gare, Mutigaire Esther Nyokabi, Tabitha Mukaya na Peter Ndegwa. Niguka wa Makena Wairimu Ng'arua. Ni mama wa Brian Goshi, Joan Miringu, Trevor Githinji, Nicole Githinji, Brandon Githinji na Sharon Wanjiru. Arari muihoa cousin na mama wa Mugai Kafage family Akiaba Ng'ang'a family Adederu. Arari murata na alumni wa Nairobi School The Old Cabrians. Family na arata marashemania gwake mushie Gay Estate Phase 2 House number 32 Maboko Crescent Lang'ata thaa 10 hwaini ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thuthaini. Mwathani amweke huruko gitathiraga. Huruko horo nginya tugacemania ringi. Ndoimire nda ya maitũ itarĩ na kĩndũ na ngacoka tĩri-inĩ itarĩ na kĩndũ. Mwathani niwe ũrahete na niwe wacokera, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ayubu 1 kamuhari ka 21. Huru Kathayo, John Mugai Miringu. Nimukumenyithio gikuo kia mwarimu retired John Karaja kana ithe wa Martin wa Kimende. Nimukumenyithio gikuo kia mwarimu retired John Karaja kana ithe wa Martin wa Kimende. Ni muthuri wa Rosemary Jerry kana wa Martin. Maciaranĩirwo na Sarah, Agnes, Hannah, Michael, Bogwa na Duta. Ni ithe wa Martin Karaja wa Muthega Inn, Elizabeth Nyabra wa NCBA, Ani Wairimu wa USA, Clement Karaja wa Kiambu Sawmillers Chairman kana Clement Karaja Kiambu Sawmiller Chairman, Helen Wambui wa USA na Joseph Muiruri wa Kino. Neguka wa Raulin Deno, Captain Tevin, Lakisha, Liam, Mitch, Miles, Mato, Hadasa, Masi, Alvin, John, Jada, Janice, Kimberly na Julie Rose. Ni muthoniwe wa Kang'we, Eda na Ritho. Ni mama we wa Mire Muiruri wa Equity, Father Bidan na agege. Andu maracemania o muthenya gwake mucii Kimende na Muthega Inn Kino kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Upham Nyambari wa keri tariki 18 mweri uyu thaa 2 cia rucini. Igongona rigakorwo kanitha-ini wa Orthodox Kimende, mathiko marumirire mugunda-ini wake Rukuma Rari Sub County. Huru Kathayo, mwarimu retired John Karaja kana ithe wa Martin.
Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangui Wachira. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangui Wachira kana nyina wa Maria Njugu wa Mũcarage Shinga Uthaya. Nĩ mũtumia wa mũtigaire JB Wachira Maria Njugu. Nĩ nyina wa Solomon Maria Njugu, Agnes Wangari Macharia, Christine Muthoni Maina, Alan Ragi na George Gathenya. Aciaranĩirwo na Monica Wageci, mũtigaire David Wanjohi, mũtigaire Zipora Wanjiku Kamau, Professor Alan Ragi, Jane Wakonyo, Simon Buthia, Shadrack Wachira, John Mwangi, Grace Kagure, Njoroge Ragi, Grace Kagure na Peris Wambui Maina. Nĩ kũracemanio gwake Mũcarage kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Hospital tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 3 rũcinĩ, mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Mwathani ũnengere Margaret Wangui Wachira kĩhurũko gĩtathiraga, naguo ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Hũrũka thayũ Margaret Wangui Wachira kana nyina wa Maria Njugu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Nyawĩra Rũitũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Nyawĩra Rũitũ. Nĩ mũtumia wa mũtigaire James Rũitũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Mute Ndirang'u na wa Muyo Mute. Nĩ nyina wa Joseph Gĩcũgũma, Mary Wabucha, mũtigaire Margaret wa Muyo, John Mwangi, Gerard Mutahi, Jane Wangũ, mũtigaire na Hashon Ndirang'u kana Ndirang'u, Rose Wangui, mũtigaire Joyce Wangari, Michael Wanyaga na Robert Gojiri. Aciaranĩirwo na atigaire Ndirang'u, Kĩboi, Gĩcũhĩ, Wangui na Theru. Atiga tũcũcũ 42 na tũcũkũrũ 27. Nĩ nyina mũthoni wa Simon Muhumuza, Zakari Mwangi, John Gatũ, Dr. James Gateru, Susan Wambui, Susan Njoki, Susan Wanjiru, Halima Kafushi, Susan Wambui na Judy Waithira. Mwĩrĩ ũkarutwo Tumutumu Mission Hospital Funeral Home Karatina wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Gatura Sublocation, Matiraini Village. Hurũka thayũ Agnes Nyawĩra Rũitũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eustace Mũchoki Kamau kana Nguyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eustace Mũchoki Kamau kana Nguyo wa Njathĩinĩ Village, Rũtũrũ Sublocation, Mathĩra West, Nyĩrĩ. Nĩ mũriũ wa Francis Kamau Gathongo na Helena Ngĩma. Nĩ mũthuri wa Jennifer Muthoni Mũchoki. Nĩ ithe wa Mercy Ngĩma, Millicent Wangari, Virginia Wakiuru, Nicholas Wachira, Regina Wangui, Eunice Wairimu, Duncan Gathe na Peris wa Muyo. Nĩ mũrũ wa ithe na Christopher Karuba, mũtigaire Francis Muriuki, Samuel Kaja na Lea Wakiuru. Nĩ guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii na Singh Karatina rũciũ thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ Njathĩinĩ Farm thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Eustace Mũchoki Kamau kana Nguyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wambui Mwangi wa Moya Set Scheme Salga. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire John Kagece, Josephine Muthoni na mũtigaire Julia Mwihaki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Douglas Mwangi Mũciri. Nĩ nyina wa Rahab Wanjiru, Joyce Muthoni na Samuel Waithaka. Maciaranĩirwo na Grace Waithira, Miriam Wanjiku, Frecia Njoki, Francis Muigai, Paul Foro, Grace Wairimu na Anne Wanjiru, Sarah Wanjiku, mũtigaire Francis Maina, Anne Wairimu, Raphael Mureu, Margaret Wambui na Samuel Buru. Nĩ mwarĩ mũthoni wa Paul Mũciri na Rahab Wanjiru. Nĩ maramu wa Wambui, Wangui, mũtigaire Mwangi, Waithaka na Gaciru,
Arũngai. Kũracemanio Mwea Set Scheme Salga Arũngai akarutwo Nakuru City Mochari kwa Jack Juma tariki 14 mweri ũyũ thaa 2 rũcinĩ ahurũkio kwao mũciĩ Mwea Set Scheme Salga Arũngai Nakuru. Hurũka thayũ Margaret Wambui Mwangi. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simeon Joseph Gathogo kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ tarĩki 10 mweri ũyũ. Nĩ mũriũ wa Edwanire William Gathogo na Magdalene Wambui. Nĩ mũthuri wa Mwendonire Regina Njoki. Nĩ ithe wa John Gathogo wa Empire Feeds, Jane Wambui wa KWS, Christine Nyambura wa Farm Feeds, Catherine Wanjiru wa Kitale, Patrick Njoroge wa Farm Feeds na Mutigaire Salome Muthoni. Nĩ ici ciarawe wa Frazier Wanjiku Gathogo wa Empire Feeds, Scholastica Dalila Njoroge na Edward Njoroge. Aciaranĩirwo na Edwanĩire Margaret Wanjiru, Paul Warima na Paulina Muthoni Kariuki. Nĩ guka wa Wairimu, Faith, Philly, Foi, Maureen, Kijos, Monica, Kamau, Michelle na Fabian. Nĩ great grandfather wa Sally na Ng'ang'a. Andũ maracemania mũciĩ kwa mwana wake John Gathogo, Kiambu County, gwake mũciĩ Kitale gwa Gatua na mũgũnda-inĩ gwake Soy Mining, Kapomboi, Trans Nzoia County thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Mbagathi, Nairobi tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 11 cia rũcinĩ, na thutha ũcio igongona rĩa memorial service rĩgakorwo St. Posiano Godwe Catholic Church Kitare kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Mathiko magakorwo tarĩki 19 mweri ũyũ mũgũnda-inĩ gwake Soy Mining, Kapomboi kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Simeon Joseph Gathogo, hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Kinuthia wa Rũthĩmĩtũ, Dagoretti South, Nairobi County, Matini Village hakuhĩ na Dagoretti High School, kĩrĩa kĩonekanire wa kerĩ tarĩki 11 mweri ũyũ. Patrick nĩ mũriũ wa Mwendonire Jane Wanjiku Kinuthia, nĩ mũrũ wa nyina na Triza Butu Wanjiku na Embed Insurance formerly of CIC. Nĩ kaguka ka Tigaire Peter Kinuthia Gathere na Teresia Butu kana nyina wa Gathere a Rũthĩmĩtũ Matini Village. Nĩ mũthuri wa Ruth Wanjiku. Nĩ ithe wa Nancy Waithira na Malik Gathere, na nĩ ithe wa Ryan Gathere na Trevor Kamau. Arĩ a nyina wao nĩ Millicent Wanjiku. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home wa kerĩ tarĩki 18 mweri ũyũ thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Sacred Heart Catholic Church Rũthĩmĩtũ Parish, barabara-inĩ ya Kikuyu Road hakuhĩ na Dagoretti High thaa 3:30 rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Hurũka thayũ Patrick Kinuthia. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ John Kariuki Karefi kwao nĩ Kĩangunyi Mũgũrũ Location Kangĩma Mũrang'a. Nĩ mwana wa Mũtigaire Caleb Mwangi na Paris Jerry. Nĩ mũthuri wa mwarimũ Anduta Kariuki retired. Nĩ ithe wa Paris Jerry na Honorable Frederick Kinyua, CECM Water na Environment Nyeri County, Patrick Mwangi na Teresa Ruguru, Pauline wa Ruguru na Pancras Kahiga, Dominic Mwangi na Sophia Wambui, Emma Wambui na Jesse Simon, Catherine Nyambura na Dennis Kiafi na Grace Jerry. Aciaranĩirwo na Mũtigaire wa Boy Kamudi wa Shui
Ejidia Nyabura Karaja wa Koibe, Mutigaire Joseph Mugaru wa Nakuru, Mutigaire Gerard Joroge wa Nairobi na Jackson Mukuha wa Thika. Arariguka wa Anduta, Alfred Kinyua, Alvin Karaoke, John Kerry Karaoke, Stacy Anduta, Andrew Wajaga, Nick Karaoke, Elvis Dhuku, Lisa Anduta, Niam Nyadia, Dylan Gitao, Kaylan Karaoke, Aaron Miles na Angeline Ann. Ni aretitwo baba ria keri ni Bryce Makori Bironga. Mahoya na mibango ya mathiko irathie na mbere gwake mucii Kiagunyi o muthenya thaa 10 hwaini na The Look Hotel Roasters barabara-ini ya Thika Road thaa 11 hwaini. Mwiri ukarutwo Kenyatta University Referral Hospital Mortuary wa gatano tariki 21 mweri uyu thaa 1 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo Kiagunyi Primary School kwambiriria thaa 4 rucini. Thutha mathiko marumirire gwake mucii Kiagunyi Muguru location Kagema Murang'a. Huruka thayo Mwalimu John Karaoke Karefi. Nimukumenyithio gikuo kia Frederick Kahiga Maina, director wa Quinta Hotel Naikuru. Nimukumenyithio gikuo kia Frederick Kahiga Maina, director wa La Quinta Hotel Nakuru. Ahurukire tariki 7 mweri uyu. Ni muri wa David Maina Maige na Rachel Wajiro Maina a Rhineland Co Limited. Maciaranĩirwo na Kenneth Maina wa Rhineland Co Limited na Joy Patricia wa Goi Maina wa Kabarak University. Nikaguka ka atigaire Mr and Mrs Jora Maige na atigaire Mr and Mrs Kahiga Theuri. Ni muihwa na murata wa aige. Kuracemania o muthenya Kunst the Hotel na kwa mucii Mwariki B Bishop Lane thaa 11:30 cia hwaini. Mwiri ukarutwo Umash Funeral Home Nakuru Jumaa tariki 14 mweri uyu thaa 2 cia rucini. Igongona rigakorwo ACK Cathedral Church of the Good Shepherd Naikuru thaa 3 rucini. Ahurukio Nakuru South Cemetery. Frederick Kahiga Maina, huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo gia Francis Kimani. Nimukumenyithio gikuo gia Francis Kimani ni muthuri wa Veronica Wanjiru. Ni muru wa tigaire John Kimani na Margaret Wanjiru. Aciaranĩirwo na Lucy mutigaire Wanjiko, mutigaire Jerry Wairimu, Mwangi, Peter na Waceke. Ni ithe wa Margaret, Aliena, James, John, Esther, Anthony, Millicent, Mary na Samuel. Ni atigatoguka 10 Valentine, Angela, Joseph, Francis, Kenyajui, Dan, Veronica, Joylin, Henley na Miles. Mwiri ukarutwo Pop Benedict Mochari Nyahururu Juma tariki 14 mweri thaa 2 rucini. Thutha mathiko marumirire gwake Kinamba Didika ka Nairobi Village. Family na arata maracemania gwake mucii o muthenya ni undu wa kuhariria mathiko. Huruka thayo Francis Kimani. Nimukumenyithio gikuo kia Mr Edward Hiram Kamodia Ngugi wa Keiniki. Nimukumenyithio gikuo kia Mr Edward Hiram Kamodia Ngugi wa Keiniki Gathiga Lower Kabete kionekanire tariki mweri uyu Aga Khan Hospital. Ni muri wa tigaire Ngugi Ndegwa na Miri wa Mbui Ngugi. Ni muthuri wa Eunice wa Mbui Kamodia. Ni muru muthoni wa mutigaire John Mbugua Karori na Hana Wanjiru a Githiga. Edward ni muru wa nyina na Rose Wanjiru, Elda Masi
David Mugai, Sarah Thairo, Sarah Degwa na atigaire Francis Degwa, Jennifer Kuria, Peter Kuria na John Thairo. Ni ithe wa Jean na Francis Bogwa, George na Gladys Koge, John na Faith Bogwa, Peter na Ruth Degwa, Lucy na Jackson Thua, Lydia na Godfrey Shege, Leonard na Lois Karori na Caroline Kamodia. Ni maramue wa Grace Kamau, Lois Karori, atigaire Leonard Karori na John Kamau. Nikuka wa Stella Bogwa na Alexia Bogwa, Mori Goge, Eddie Goge, Anit Bogwa, Rorin Bogwa, Joy Bogwa, Esther Bogwa, Charlene Degwa, Eddie Degwa, Chantel Degwa, Tiffany Thua, Tina Thua, Sharon Shege, Henry Shege, Jadon Shege, Eddie Karori, Elsie Karori na Ivana Karori. Arari kazinwa aige na ni aretitwo gukaria keri. Family na arata maracemania gwake mucii Kiiniki Gathiga Alua Kabete o muthenya ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Aga Khan University Hospital Mortuary Gatano tariki 14 mweri uyu thaa 2 rucini. Igongona rigakorwo ACK St James Kiiniki Church thaa 5 rucini thutha mathiko marumirire gwake mucii Kiiniki Gathiga Village. Ni nduite bara iria njega kihitahitano giakwa ni nginyitie muthia na ni nduite na ni nduritie witikio wakwa. Timothy wa Keri 4:7. Huruka thayo Mr Edward Hiram Kamodia Ngugi. Ni mukumenyithio kiu kia Ephantus wa Rui Macharia kwao ni Nyakiaga, Jobe, Mathioya Sub-County. Ni mwana wa Mr and Mrs Stanley Macharia Mwangi kana wama, aciaranĩirwo na mũtigaire Patrick Mwangi Macharia, mũtigaire Susan Wachera Macharia na Samuel Maina Macharia. Andũ maracemania kwao muciĩ wama Nyakiaga Village o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo Kangema Sub-County Mortuary Jumaa tariki 14 mweri uyu. Mahoya na mathiko magakorwo kwao muciĩ Nyakianga Village. Huruka thayo Ephantus wa Rui Macharia. Ni mukumenyithio gikugia Francis Kafugishege wa Dakaine Village. Ni mukumenyithio gikugia Francis Kafugishege wa Dakaine Village, Gatanga Sub-County, Murang'a County. Ni muri wa mutigaire Rahab Wanjiru Kafugi. Ni muthuri wa Damaris Waithira Kafugi. Ni ithe wa Janet Wanjiru Kimani, Sarah Muthoni Maina na Edward Shege Kafugi. Aciaranĩirwo na Humphrey Kamau, mutigaire Esther Nyambura na Susan Wanjiku. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ Dakaine o muthenya ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukarutwo AIC Githumu Hospital kana mwiri ukarutwo AIC Githumu Mission Hospital Mortuary wa gatano tariki 14 mweri uyu thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake muciĩ Dakaine Village, Gatanga, Murang'a. Huruka thayo Francis Kafugishege.